Thank you, mwirori wa Kameme TV. Na hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na mũgeni wa mwanya thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthako wa golf gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩkĩo njĩkĩrire gathuti, tondũ golf mũkiugaga atĩ nĩ aitonga, nĩ andũ mena kĩndũ. Niĩ ndikĩũĩ kana ndĩna kĩndũ kana ciakwa nĩ njiganu gũkorwo ngĩthaka mũthako wa golf, no gũkĩrĩ ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na captain na mũthaki wa golf, ti ũngĩ etagwo Peter Mwaura kuma kũrĩa Ruiru Golf Club, nĩgetha tũkorwo tũkĩrana maũndũ merĩ. Karibu sana. Asante, asante. Mũthako wa golf nĩ wa itonga nĩguo njiguaga, na ndĩrona onawe ndwĩhũtĩtie. Tũgeithie na andũ, wĩre mũkenya, nĩgetha mũkenya ũrĩa ũratwĩrorera akorwo akĩmenya nũ mũgeni witũ thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Ngwĩhoka ũkũhũthĩra kamera namba 5. Ah, good. Yes. Niĩ njĩtagwo Peter Mwaura, nĩ niĩ captain wa golf kũrĩa Ruiru Sports Club na ndĩ mũthaki. Na ũguo wauga atĩ mũthako ũyũ nĩ wa andũ acio mena mbeca, nĩ ngwĩraga maita maingĩ maũndũ macio nĩ ma ti mama, tondũ niĩ ndigwĩciria no ndarwo hau, no nĩ enjoyaga game ĩno gũthaka. Yes. Nĩ njũĩ wambia kuga atĩ ndũgatarwo hau, atĩ nĩgetha warĩkia interview tũtigakwĩre, "Ĩ, mũndũ nĩ atĩa ĩnĩ." Karibu sana, captain, thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, na thank you mũno. Na nĩ tũrakorirwo tũkĩona thaa ici ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ kuo kuma Sunday, kuma last week, ũrĩa gwakorirwo gũkĩhanĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ Kenya Open, na ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhanĩkĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩa Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũringana nawe, nĩ lesson irĩkũ Kenya tũrakorirwo tũkĩmatha kuma kũrĩ Kenya Open kana Magical Kenya Open, na iria, na nĩ ha tũrahĩtirie tũngĩhota kũ improve competition iria cigũka? Ĩĩ. Reke njuge ndigwĩciria andũ nĩ marona ũrĩa ũhoro ũcio ũhana, tondũ Kenya Open kana Magical Kenya Open nĩ mũthako ũrarĩ mũnene mũno. Mũthako ũcio nĩ ũrekĩrire Kenya mabu-inĩ ya mabũrũri maingĩ. Ti mabũrũri maingĩ makoragwo na mĩthako ta ĩyo. Ta rĩu nĩ ũronire nĩ ĩrarĩ ya European Tour. European Tour nĩ kuga athaki arĩa anene mũno thĩ yothe maragĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩ participate, nĩ maparticipataga mĩthako-inĩ ĩyo ya European Tour, na kũu nĩkuo mawinaga mbeca iria mawinaga. Rĩu Kenya gũkorwo nĩ ĩrekĩrirwo mũthako-inĩ ũcio wa European Tour, ĩyo nĩ step nene mũno ya Kenya gĩbũrũri, especially mũthako ũyũ wa golf. Yes. Hey, na nĩ ndĩrakĩonire Kenya, by the way, tũrarĩ na athaki aingĩ mũno arĩa maranyitire itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ. Kenya ta bũrũri rĩu, he handũ rĩu thĩinĩ wa thĩ twĩ na kamabu kega kana twĩ na rĩtwa rĩega ũhoro wĩgiĩ golf? Tondũ tene, ũngĩringithania na tene ũrĩa ĩtoĩkaine na yoĩkaine nĩ aitonga, we nĩ ũregaga mũno ti aitonga, nĩ ũgũtwĩra gĩtũmi yoĩkaine ta aitonga. Thaa ici ũguo rĩu kwĩna athaki aingĩ mũno marakorwo magĩthaka mũthako ũyũ wa golf. Reke tuge andũ nĩ wega mũno atĩ Kenya nĩ ĩrahotire kũ-host mũthako ũcio, tondũ arĩa othe marathire kũu, ona mũndũ ũrĩa ũrathoma magathĩti-inĩ nĩ arona nĩ mũthako ũrarĩ mũnene mũno na nĩ ũrarĩ very successful. Kenya nĩ ĩrahotire, nĩ ĩratũmire message na kũu nja atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkagwo na kũu kũngĩ ũtangĩkwo Kenya. Reke tuge mũthako ũcio ũrĩa ũrekirwo, kinya gũkorwo ũrarĩ na maribari ma kuma na kũu na nja na angĩ a gũkũ roko, athaki aingĩ a na nja, South Africa, Europe na mabũrũri maya mangĩ nĩ marokĩte, na rĩu gũkorwo ona athaki a Kenya nĩ marahotire. I think twarĩ na around 24 athaki 24 a Kenya, ma pro na ma amateur angĩ arĩa top marahotire gũ participate. No magĩkorwo matineka wega mũno, no gũkorwo nĩ mara participate mũthako-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ ũronania Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrathomire hau, ta ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ-host event. Nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa ũronire, ona kambuni iria irathiĩte kũu kuonania gũ support mũthako ũyũ nĩ iria nene, na nĩ irateithirie mũno kuonania kũiga Kenya harĩa yagĩrĩire kĩmĩthako. Golf kũringana nawe, kũrĩ ona mwĩrore witũ no akorwo akĩũria, kũrĩ andũ aingĩ makoragwo makĩũria atĩ ka golf nĩ ĩrĩhaga. Tũronire mũhotani ũyũ wa kuma kana ũrĩa ũrakorirwo akĩhotana araheirwo 20.5 million mbeca cia Kenya. Golf nĩ ĩrĩhaga kũringana nawe gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ĩrĩhaga. Reke tuge athaki acio mahotaga gũthaka na maga qualify mĩthako ĩyo mĩnene nĩ mawinaga mbeca. Nĩ ma pro mathakaga, matithakagĩra iheo ici ingĩ iheanagwo nĩ athaki angĩ ithuĩ tũthakaga, no mathakagĩra mbeca, kĩndũ gĩtagwo prize money. Ũngĩrora mbeca iria mamĩkaga, no ũkorwo nĩ ũndũ wa kwaga tournament icio nene international rĩ, no makorwo matimĩkaga mbia iria magĩrĩirwo nĩ kũmĩka. No ta rĩu ona arĩa marathakaga mũthenya ũcio, nĩ ũronire 72 athaki arĩa 72 ma qualifyire, mamĩkire cut. Othe o mũndũ akoragwo mbeca-inĩ. Ta rĩu nonire Ngigĩ ũcio wa Thĩka, Ngigĩ ndagĩte 1 million, 1 million gũthiĩ ũguo mũthaki. Thikũ 3. Ndagĩte, no nake nĩ wakĩonire nĩ mũthaki wa kimataifa, nĩ aronirie andũ acio By the way, mũthako ũrĩa ũthakagwo. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, kwĩna potential Kenya ya andũ gũthondeka mbia na golf na gũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mabũrũri maya ma na nja na maga participate mĩthako-inĩ ĩno mĩnene. European Tour nĩ ĩra expose Kenya rĩngĩ ta we ndiũĩ, by the way, ũthakaga thaa ici ũngĩ range gĩkĩro gĩaku gĩkinyĩte kĩa mũthako wa golf? Reke tuge angĩkorwo Ngigĩ thĩ yothe nĩ mũthaki namba 2500 rĩ, na nĩwe ũrathakaga Kenya Open na nĩwe ũracindire Kenya Open rĩ, niĩ reke tuge hakwa ndĩ mũthaki, reke tũkinyie hau ũhoro wakwa. Niĩ ndĩ mũthaki. Wĩ mũthaki na nowe No niĩ ũtũraga ndingĩthaka- ũnjĩraga ndingĩthaka nyingĩrĩre ndĩ pro. mũthako wa golf. Ĩĩ, nĩ njugaga mũndũ wothe ũngĩhota mũthako ũyũ wa golf, maũndũ maya ona ũguo ugaga atĩ nĩ ma andũ arĩa mena indo kana arĩa mena We nĩ warega. Mũthako ũyũ tugaga na nĩkĩo ithuĩ twĩho nĩgetha tũkonagia andũ mũthako ũyũ nĩ mũndũ ũrenda gũthaka rĩ, nĩ mũthako ũngĩthaka to ũthiaga ũkahũra mũbira wa magũrũ, onawe no ũthiĩ ũguo ũhũre, no rĩu rĩ, ũrĩa itangĩhota gũkua nĩ ũrĩa ũgũthaka kana nĩ ũgwĩthaka wega, tondũ tawe ndarora nĩ ngũrigwo ũgũthĩte mũbira ũngĩkinya ha. Niĩ nĩ wamenya ndahũraga mũbira, by the way, ngĩritaya ndaingĩrĩtie mbaũ 600 ngĩritaya gũthaka mũbira. Okay, nĩ nĩ ama ũgĩthaka nao no Na nĩ twakĩona thĩinĩ wa golf. Tũke kĩũria kĩngĩ, captain. Kenya ĩna iharo cia kũigana cia mũthako wa golf kũringana na inyuĩ? Na we nĩ njũĩ ũgĩthakagĩra kũrĩa Ruiru Golf Course, nĩkuo ũgĩkoragwo ũgĩthakĩra na nĩkĩo ngwĩciria the youngest, kĩharo kĩrĩa youngest Kenya twĩna iharo cirakorwo cigĩka wega thĩinĩ wa golf kana nĩ ikinyanĩtie international standards? Tondũ nĩndĩraiguire nginya Karen yaganwo mũno, ici ingĩ nĩ cikinyĩtie international standards. Nĩ ndĩ ndoka Ruiru, nĩ ndĩ ndathiĩ kũrĩa kũngĩ na ngĩona citirĩ na ũtiganu mũnene. Kenya, reke tuge gũtingĩaga iharo ta ithathatũ ũguo Kenya cingĩthakĩrwo international game ici nene international. Bata no gũkorwo rĩu nĩ gũkorwo na tũrĩa ona kinya World Cup nĩ gũkorwo na meharĩrĩria ma mĩaka mĩeri mĩingĩ na kana ona more than mwaka gũgĩbangwo ũrĩa gũgakorwo na ũrĩa kĩharo kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. So ti kaũndũ ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe uge atĩ rĩu kĩharo kĩa Karen no gĩthakĩrwo rũciũ. Ĩhĩ, mebangaga mwaka mũgima, makahinga kĩharo, gĩkahingwo, gĩkarorwo, gĩgoka makarora, maribari ma na nja magoka makarora. Koguo kwĩna iharo na Kenya ketuge mũthako ũyũ wa golf, na nĩwaiguire kinya mũnene wa bũrũri ũrĩa araugire investment ĩrĩa areka golf, the next mĩaka ĩrĩa ĩngĩ 5 ĩgũka, athaki acio maracindire mirioni icio twendire makaremwo nĩ gũcindĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ athaki aitũ nĩ marakũra rĩu arĩa anini na kĩrĩa na bũrũri nĩ ũra invest na gũkũria andũ acio athaki. Na noguo ngwĩciria tũreka ona Ngigĩ ithuĩ. Ngigĩ gũgĩkinya next year, 5 years, egũkorwo akĩmakia andũ mũno. Rĩu ũcio nĩ ekũmakia. Ta rĩu nĩwonire nĩ abangĩte gũthiĩ ĩno ĩtagwo Sunshine Tour, athiĩ ũguo. Rĩu nĩ ũngĩthaka na angĩkorwo ũrathaka na andũ arĩa andũ globally, ona game yaku ĩgũkorwo ĩ level Ĩgũkorwo igũrũ. No rĩu angĩkorwo ũrathakaga ũguo, ndũrĩ kũndũ ũthiaga na ndũra expose kwĩ maũndũ maya mangĩ rĩ, ndũngĩhota gũkũra. Tũke kũrĩ Ruiru Golf Course. Ndĩrona nĩ kũrĩkia tũrarĩkia thĩinĩ wa ndereti itũ. Ruiru Golf Course, nĩ mũkoretwo thaa ici ũguo event kũringana na inyuĩ, to wauga the more the event, the more ĩteithagia mũthaki gũkorwo agĩkũra. Event cianyu mũkoragwo mũgĩcibanga atĩa rĩngĩ nginya karenda ya mwaka ũyũ? Reke njuge nĩ ũkugĩte wega atĩ Ruiru nĩ kĩrabu kĩrakũra rĩu, ona ndigwĩciria nĩ tũgũcoka gwĩtũngwo atĩ nĩ hĩndĩ tũrakũra, twĩ kĩrabu gĩkũrĩte. Nĩ gĩkũrĩte, by the way. Harĩa tũkinyĩte rĩu tũrorete tũkona nĩ kũ expose kĩrabu kĩu, andũ mamenye nĩ kũrĩ kĩrabu kĩu gĩkoragwo hau, no andũ hihi matiakĩonaga tene. No rĩu tũreka maũndũ, tũra invest na kũ make sure andũ nĩ maramenya kĩho na kũrehe ma tournament manene kũu nĩgetha andũ makokaga magathaka, andũ makauma na kũu Nyahururu na kũrĩa kũngĩ Nyĩrĩ, magoka magathakĩra Ruiru. Kwĩna game nyingĩ mũno tũbangĩte mĩeri ĩno ĩroka. Ta rĩu Saturday ĩno kwĩna game nene mũno ya chairman's prize. Nĩ chairman arĩkia term yake yathira ya mwaka ũmwe, mũndũ nĩ ekaga tournament ya gũgĩ celebrate ũrĩa ũragĩkaga. Rĩu Saturday twĩna game nene mũno Ruiru ya chairman's prize, sponsored nĩ kambuni ciho nyingĩ. Na by the way, mũhotani akona kĩ? Nĩ no wega ngaikaraga ngĩmenyaga. Mũhotani, na nĩ ngwenda eroreri mamenye ti mbeca haha, athaki aya marathaka ti pros. Koguo aya nĩ amateurs, acio mathakagĩra iheo physical. Koguo no ũkore nĩ ũracinda kĩheo kĩa No menya wauga ngiri iheo 30. Physical golf-inĩ no ĩkorwo nĩ ngari, no ũkore nĩ itinga, no ũkore no nĩ ũkore nĩ kũrĩ watho wa golf internationally. Mũthaki wa amateur ndagĩrĩirwo nĩ he harĩa ũtangĩcinda kĩheo kĩa mbeca nyingĩ. Ta rĩu kĩheo kĩrakĩria 500,000 rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũcinda wĩ amateur. So Rĩu ici ingĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ aracinda 40,000 kĩheo, we ũngĩkĩheo kĩheo gĩa 40,000 rĩ, kana nĩ kĩ rĩ, nona nĩ gĩgũgũteithia maica maica-inĩ. Na golf harĩ we rĩ, nĩ ya gũthondeka mwĩrĩ. Ĩĩ, kana ti ta aya maragĩthaka nĩ ũndũ wa mbeca as a way of living. Ĩĩ. Ndaigua ta ingĩingĩra golf-inĩ na reke tuge ũmũthĩ by the way ngwĩkĩrĩte ũũ nĩ ũndũ tondũ nĩ ngwĩtigagĩra. No menya golf ĩkĩragwo nĩ ya andũ mena mbeca, rĩu ngũkiugaga atĩ rĩu reke ona niĩ njĩkĩre ndigakĩhũthio nĩ ũndũ wa ngĩonwo ona niĩ ta ndĩna kanyamũ. Ndona nĩ ũhana rĩu ũrĩa ũtigĩtie nĩ gũthiĩ kĩharo ũkĩhũre mũbira. Ndũĩ mũbira ũyũ wa golf ndũhũragwo nĩ andũ me mawabici. Ĩĩ, mathiaga kũrĩa fairway ũkahũra mũbira, ũkahũra maita marĩa ũkũhũra, ũgagĩcokia score ĩkarorwo ũguo, ũkaheo kĩndũ gĩtagwo handicap. Nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, handicap nĩ gũthimwo ũrĩa ũritũ waku ũhana kĩ-game. Ĩĩ. Na Agĩkũyũ nĩ marathaka golf by the way? Makĩa gũthaka nĩkĩ, akĩrĩ o mathakaga. By the way, Ruiru na nĩ Akĩrĩ o ĩ center ya Gĩkũyũ. Mathakaga golf, nĩ mathakaga golf mũno na nĩo maratongoria. Yes.